Umuthi tabarĩra-inĩ ya Kenyu na Kenyu turanyitanĩra na Paul Kamau ũrĩa nĩ mwendia wa maĩ mwena wa Moro harĩa orũragia akĩhũthĩra tukutuku ĩno. Kamau ambĩrĩirie wĩra wa kwendia maĩ mwaka-inĩ wa 2008 harĩa orũragia maĩ taũni-inĩ ya Moro na Keepleft akĩhũthĩra nduthi mũthemba wa tuktuk. Wĩra ũyũ ndawambĩrĩirie gatene tondũ ndawambĩrĩirie mwaka wa 2008 thutha wa kothi ĩrĩa ndekĩte ya gũtuma, na kũrĩa ndatumagĩra nĩ na gũkũ kũndũ gwĩtagwo Kirisoi Kamora. Rĩu nĩ ũndũ wa maũndũ ma crashes ngĩthamĩra gũkũ Moro, ngĩona ndakinya gũkũ Moro ndaikarire ũguo ngĩgĩa na rĩciria rĩa kwenderia andũ maĩ. Ũndũ wa mbere niĩ ndokĩra nĩ kwamba kwĩra Ngai nĩ wega. Wa mbere ngacoka ngagagũrwo nĩ mũtumia, ngaumagara ngathiĩ o harĩa tũtahaga maĩ ithima-inĩ. He ithima he gĩthima gĩ Peace, he gĩthima gĩ mwena ũrĩa wa Posta. Ndatahĩra maĩ ndekĩrĩra andũ ndatahĩra tukutuku-inĩ rĩ, niĩ nĩ nganjia kũrũria gwĩkĩra andũ mĩkawa-inĩ na mbucĩrĩ-inĩ na handũ harĩa hangĩingĩtio na andũ agwaka no ndĩmatwaragĩra mangĩnjĩtia. Atarĩirie kuma ambĩrĩrie wĩra ũyũ nĩonete umithio mũnene, kuona athiĩte na mbere na kwambatĩra kuma gũkua maĩ na mũithikiri nginyagia gũkua maĩ na tuktuk ĩrĩa ahũthagĩra rĩu. Ndarĩ na gabaithikiri kau nĩko ndanjirie nako wĩra, na nĩ njũkĩte ũguo ngĩambatagĩra ikero, ngĩũka ũguo ngĩgũra gatuthi ngĩruta nako, na rĩu kwa ihinda-inĩ rĩrĩ ndĩna tukutuku ĩno mũrona haha. Nĩ wĩra ũrĩa akumĩtie na njĩra nene, kuona nĩguo ũmũhotithagia kũhingia mabataro make na ma bamĩrĩ yake. Nĩ wĩra nyendete tondũ nĩ wĩra ũhotaga kũrũgamĩrĩra bamĩrĩ yakwa, nĩguo ndĩhagĩra bills na maũndũ mangĩ maingĩ. Wĩra ũyũ nĩ ũhotithagia kũhingia mabataro makwa tondũ korwo ndũhotithagia rĩ, tukutuku ĩno mũrona haha ndĩngĩrĩho, hihi no gabaithikiri kangĩrĩho. Kamau nĩ atarĩirie o ta mawĩra marĩa mangĩ ũyũ wake ũrĩ ona moritũ maguo, haha agĩkĩrĩtana kũrĩ mbeũ njĩthĩ kwaga gũcagũraga wĩra. Wa mbere rĩngĩ nĩ ũgũtwarĩra customer maĩ akũrie maĩ ma waruta kũ, tondũ rĩngĩ nĩ ũthiĩ ũgakora rĩngĩ kũrĩa tũrataha maĩ ta ihinda-inĩ rĩrĩa kũraura ithima nĩ ithũkagia maĩ, rĩmwe makagĩa cumbĩ na rĩngĩ magacabuka magacenjia kara yamo. Rĩngĩ nĩ ũthiaga ũgakora maĩ kũrĩa tũrataha rĩngĩ gũtirĩ thitima nĩ irengirwo, na rĩngĩ maĩ tũkagĩra rĩngĩ kũraihu, ona rĩngĩ nĩ ũgũtwarĩra customer maĩ rĩngĩ ũcereirwo akagĩa na ũhoro wa kũrakara. Rĩu ũndũ ũrĩa niĩ ingĩenda kũmwĩra atĩ nĩ ũndũ wĩgiĩ mawĩra maya tũraruta, tondũ niĩ ndanjĩrĩirie thĩ harĩa kamaithikiri ngĩũka njũkĩrĩte ũguo, ngĩgũra gatuthi ngĩũka njũkĩrĩte ũguo, rĩu nĩ ndĩna gatukutuku gaka mũrona haha, na rĩu rũciũ rũngĩ rĩngĩ ndahota gũgakorwo na gĩtanka, ndĩmwendagĩria maĩ na gĩtanka. Na nĩ ũhoro wa ma nĩ atĩ Kenyu na Kenyu cioyanagĩra nda. Kamau nĩ ekĩrĩte wĩra atĩ thabarĩ ndaya yambagia na ikinya rĩmwe, kuona harĩa arĩ tiho ambĩrĩirie na agekĩra kĩara atĩ Kenyu na Kenyu cioyanagĩra nda. Handũ-inĩ ha Inooro TV tabarĩra-inĩ ya Kenyu na Kenyu kuma mwena wa Keepleft mũhaka-inĩ wa gĩcigo mbunge kĩa Moro na Kuresoi ya rũgongo, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna.